Gikundi giki gia athuri a kiama kuma kaunti-ini ya Kiambu magutunganite mwena wa Gikuyu umuthi na muoroto wao uma ni kweheria wabici-ini atongoria a kiama giki thiini wa kaunti ya Kiambu aria hamwe nao ni muikariri giti Shamte Munyua na wabici yake na kumatunyukithia muthigi na orio mamura muthuri uria ukunyitira muthigi kwa ihinda. No ikinya riri ria athuri aya ni ring'ethanĩirwo narĩo na njĩra nene ni patron wa gĩbũrũri wa kiama Captain Kung'ũ Muigai uria ugĩte athuri aya ni magararĩte mĩtaratara ĩrĩa igĩtwo ni kiama ya kweheria kana kuneana matamu ma wathani. One interim chairman Kiambu County wa kiama na maundu mothe niwe uyu riu neno niyo jeshi yake sub county 10 haha riu uhoro ucio ni mwega na angikorwo nimekwenda kumuthengia ni ndiroiga ndangithengio no agirwo ni guthengio na mutaratara mundu agirwo ni gwitana kuria ithuri andu aria mathuranaga mathie wanyita gukaga andu 120 tondu o sub county irehaga andu 10. Igongona riri ritafanirio umuthi rigutongoretio ni patron wa kiama kaunti-ini ya Kiambu George Nyanja uria wamurirwo ni patron Kung'ũ mieri 3 mithiru na kuringana na mitaratara ya kiama Nyanja ndari na mahinya ma gukorwo agitabania mihang'o ta ino na mithingi ya gukorwo ni mwamure no ti guthurwo athuritwo. Andu magitanio nao wa Shamte na wa OJ yeri ni twamirugamia twiga magasik mandate tena hindi ria tukoiga kwina githurano. Ni ndi patron wa national ndiramuhe honorary patronship ya Kiambu. Mundu ucio no athie akarute chairman wa county. Hamwe na uguo gukorwo ati mucemanio wa umuthi utafaneirio Gikuyu na ni mugaru na uria kiama gikoragwo kiguithaniirie kuria gubatie gutafaneirio micemanio ya gutua matua ta maya na gukorwo ati amemba aria othe athure kuma kaunti nini 12 cia Kiambu matiuma mucemanio-ini uyu no ithenya ringi riria Captain Kung'ũ augite riuma ho koretwo na inegene rinene athuri-ini a kiama ni undu wa gwaturanio magakorwo matigucira me hamwe ati ni macemania Gikuyu aka ni meka atia ona rake metite gwake mucii Nyanja akoiga ati mathie kuruta kiria no ni fortunately ngirwo koguo ngithie kuo ndakinya magigitikira matiekire uguo. Atongoria aria marerikana gukorwo meheretio wabici-ini ni moritio gucokia muthigi kuri kiama niguo kuheana kanya ga gucagura utongoria ungi ona gutuika mwena wa muikariri giti Shamte Munyua ugite ndweheretio wabici-ini. Egi ucio ni magirirwo macokerie patroni nigetha patroni uigwo nginya riria githurano gigathuranwo. Ugiuria tari meguciraga na muthigi uriku na nwe handu hothe ni muthigi uciraga tari matari na muthigi witu ri nwana ni kuga gutiuma wabici. Style of leadership muthuri ahitia ati akaigatwo kiama akeherio mtandao-ini gwake sub county yothe gatuika ndiramenya uria kurathie uguo tiguo ucio ti utongoria. Andu aya gutire mundu umui ito ni ndiramutwara ngamuintroduce kuri andu nyona ndikimakire wa kunjire ona itakite atika kumaka ati mundu no eke kiundu ta kiu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri.